Ati githe tiwe watumire ngoro yakwa iganire, githe tiwe watumire ngoro yakwa ege gikeno, githe tiwe unginyitie haha, githe tiwe Ebeneza ati nginya haha nginyite niwe mwathani. Tawo Michael Jenga, karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri, ceceni ya Inooro TV. Matanya maitu ati kwanyu ni kurite toria guku gwitu kurite na ati mwithayo handu hothe muratwirorera muri. Karibu chamba ya wira kwana ta mundu tigwite kana uri hona mwathani Jesu na aria kure ri mundu waugia tutikeganage ati tutirakoma ati twakoma ndeka igire augire no turakimwira reke twae ukoma riu riria twina uigo wa nyama tukwihire kinya wokira turamenya ka ni maguru baragamba kwa ikonde ciehe kana ciere kana ngiko already no twina uigo wa nyama igua mauga ona ikonde ciakwa ciatuika ciarikia kwiha ndakwira tau ni nguthoma ino haha ati ithagumia ria muthenya wa muthe ni Akorintho wa keri 4:16 Akorintho wa keri 4:16 iroigate hakire uguo ri tutire hingo turagwo ni hinya ngoro ona ngikorwo miri itu ni thiaga ikibuthaga na iguru ri na thiini ithiaga ikieruhagio o muthenya. Tacokera ringi Akorintho wa keri 4:16 hakire uguo ri tutire hingo turagwo ni hinya ngoro ona ngikorwo miri itu ni thiaga ikibuthaga na iguru ri na thiini ithiaga ikieruhagio o muthenya. Ati hatire hingo turiuragwo ni hinya hakire uguo ri tutire hingo turiuragwo ni hinya ngoro ona ngikorwo miri itu ni thiaga ikibuthaga na iguru ri na thiini ithiaga ikieruhagio o muthenya o muthenya riu koguo niguo turakiwira riu nikio tuhotaga gugiukira o muthenya ningi ndakwiria atiriri andu aria marutaga wira mathaa maingi makinya kwa Ngai tondu acio matigathie kwa ngoma makeruka tugakorwo twina murika muici aria no marutaga mathaa manini magakorwo mena tunyitira na ndagitari Inyathio Kibe umuthi twenda kwaria uhoro igie mathina na ugima wa mwiri wa arume na undurume wake na riu aria no stakeholders urume ucio na undurume ucio matikiri anyanya itu nio ni wega nao magithikiririe na ndagitari Inyathio Kibe ndagitari 8:15 karibu sana. Ni ndakena muno na ithuĩ mutwiroreire ri muhuranire thimu mwira ndeto iria iguku muthi ri ni ndeto nditu ni ngenagio muno ni tabarire ino yanyu gitumi ni undu wa riri ni mugeragia guka micii mukaga mucii muthiaga uria nditwa metaga riri ni njogu ndwere gwa kura riko-ini ati urathie we kwaria uhoro wa Kebra kana urathie kwaria uhoro wa na kuja Japan no mathina mara megwa kunyumba ri mamwe mamo makonainie na undurume waku ri mamwe na mamo makonainie na mutumia na utumia wao mamwe mamo mathina macio makonainie na your daughter kana your son mamwe mamo muiritu waku agite twana na kaga ungiarerwo acarie mbeca nigetha ekirwo mwana ungi nake ni mundurume ni agire libido na ndari arakura mathina macio ri tuga mandacio murarutire kukiugo kiu ni inyu muraturire kana inyu ni thima is good tondu ruthiomi no ruragikora kana mathautha kana megutha arume niki kingituma hihi arume aingi muno riu thiku ici ri na marahenio muno ni andu marorura na tumikebe kuratuika ati thaici tungithie ona haha jawambirie kuga mundu wina thina oke anywe tumai tutu andu mangiarara-ini muno exactly niki kirathie na mbere ndeto icio ri muturie ciuria ni tukumucokeria haria tungihota kana uria tureciria ti uria ati no mwaka gukorwo ati niguo na gitumi gia gumucokeria ngatho ta television ino ni television we thiaga mucii riko-ini
igakorerera mundu na mathina make ikamweheria kuma kwi maundu mangi ma nyimbo cia guthakaria ikamweheria kuma kwi politics local na international igagucokia ta ikara hau uri na he kigo kerwo ni athuri aya ati na guku njari mundu uri utari kirema ni uriku no ageire kirema ugicoka ukihona koguo ni kuonania atiriri utiri mundu utakabutha aikoni uri kirema ri ni kubutha habuthite niguo arume mamenya maundu ma ni serious ri atumia magiaga na menopause tuko miaka igana makinya miaka 50 51 hau 52 uria wi umiriirie muno ri urite organic ucio riu ni uria muciare wega na mahomo ni mothe 50 51 yarume ri na tiwe ndiroria maringagwo ni andropause ri ekinyaga ri andropause ni guikaranga kuringana na uria mundurume ucio ari ukimenyeria ndahiguka riu he handu thuthiaga ai tukaria mianga tukaria nduma tukaria spinach tukareduce nyama tukaria bosho tukaria nuts manyuria tukaria indo icio riu iria cia mugunda indo cia mugunda na tugitaga kirugo tucemanagia hari uraiguire harari areheta Golden Palm Hotel ungiuka hau he kirugo gia thuri na tu reduceaga nyama cia red tukaria traditional foods every Friday leo mudurume onorite ri ni ha mudurume no ari tufa 60 arumearia ingiri ugo mudurume wothe a minus na 60 mudurume wothe ri tariu nie ri ndakinyire 60 ri ndaugire ni ndambiririo turonge mweru ngiambiriria chapter ngicokia 20 riu ngiambiriria hau na ni nguthianga haya rugamira hau ndagitari kinuthia asante sana jamba cia muri muno good morning nyambe ngeithie mwirori haria ngekorwo njokerie Royal Media ngatho muno ni gutwe kahinda gaka na njuge ni ngatho ni gwiciria twariririe the boy child tondu okorwo he kindu society hari meikarire hari demands na expectations cia uturire ni hari mundurume mundurume ugima wake wa miri tukicira na tukiurora twagirwo ni gukorwo tugiciria what can go wrong hari mundurume na ni mwanjia hau na discussion njaga tondu ya mbere neo andropause na hau ni kuga haria ni ha uhoro wa testosterone tondu mutumia ni estrogen wanjagia kurehe thina na idea ri ogwo ndigitari iga ni process ikoragwo inene to ya atumia ikoragwo ari miaka 10 45 to 55 no athuri ungirora statistically iria ciekuo kuma miaka 40 ni 40% ya arume ni mekwanjia kuigua ti uria marakoragwo na ya athuri ethiaga almost 60 years nginya ko 60 65 ungiko ni variaga tondu ogwo ni kiuria kiega waria kira tungicoka twaria tungirora ugima wa mwiri wa mundurume maundu maria mangithie uru hari mundurume ni one hormone iria ya mundurume iria tumaga tuike mundurume etagwo testosterone ni thiaga thi low testosterone no ithie thi number 2 mundu no akorwo na thina wa mandacu uyu wa libido eno turaririria number 3 mundurume no akorwo na thina wa kuremwo ni guthuguma niguo tuga prostate na no akorwo na thina wa prostate cancer mau nimo maundu maria manene muno ingiuga makoragwo hari mathina maria mangithie kuri mundurume na ukirora ugima wa mundurume wa mwiri no agirwo ni gukorwo kiurora wothe so yes na ningĩ njenga tukorwo tukinyita ugeni ningĩ Professor Mugai Ngugi nake nĩ urologist koguo mathĩna marume ũmũthĩ njenga turarekania na moha atumia kiumia kiu githirite ni turarĩrĩria ũhoro wanyu muno na turarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ HPV na turarĩrĩria ũhoro wa cancer turakorwo tukirikira muno ũndũ wĩgiĩ maũndũ ma atumia ũmũthĩ turenda kwarĩrĩria ũhoro wa athuri na athuri kaingĩ matihotaga kwĩyaria o enyewe he story nguheaga ya kahĩĩ gathire gagĩta mamae kimwĩra uncle mbona guka akienda kwa choo analiaga sana so kahĩĩ kambire gutamurwo uthia guthikĩrĩria guka guoni ati guka kisusu anawikaga kambire gutamurwo uthia gwika atia hau gaicoka rĩngĩ gakĩherera rĩu mamawe gagĩthiĩ rĩu gwĩcũwe akimwĩra kira soso asa guka thiĩ kĩoro rĩ ni analia sana ni kama analia
ndo tuhini tuthia tumite thutha ona turia twaku no turi kuma thutha niho arume maumaga so we niguo rwetire muri okimwira tathie uhoro uyu ndiraigua ni uratamũrirengania na uhoro uria aranjira ngweciria wina kaundwe magithi magieterera akigua muthuri ucio ena ruo ruingi muno ni achayaga muno ni aracaya muno na ni araikara agikauma kioro auma ni gucoka ni aitiriirie riu auma ndegwikorwo nyingi ni ndaihukire gwigacoka kurorwo muthuri uyu athukangite wa mbere na sukari wa keri muthuri uyu prostate eibete ikaimba pio benign eibete kuimba uraigua nginya mathugumo ni agwikara nuthu ithaa na guthuguma mathugumo manyinyi muno koguo arume matihota kweyaria muthuri ucio ikarite no horo ucio gwa kahinda kanene muno reke turore maundu mamwe ma maria arume maragerera ndikwe professor ni agikinya koguo ni tukorwo onake agitu join kahinda gatari kunene reke tuone mathina mamwe maria arume maragerera thiini wa muturire wao wa o muthenya graphics jetereire hau ngoro ndi nacio na mamwe ma mohoro ucio ni ringi gukorwo kigwa muthuri ucio undu wigie thungi ukaigwa muthuri ucio undu wigie thungi ni raihura thungi ni raihura muthuri ucio ringi athie kioro ukaigwa auma ringi no gugiteithia guthuguma auma ukona muvuto no ihuga o rimwe na ni undu withoni ona handu muikarite aria tips icio ukaigwa andu mauga na mundu uyu Uri ni aikara muno. Joan reke tuone graphics icio tuone mathina mamwe maria arume marathie magereire. Itumi icio isi hau ni kuremwo kugwatia nda ni gwikira nguo nyitu ni kurerwo kuigira laptop hakuhi na ciega cia uciari ni mugwitwira uma wohoro ucio uthuri wa dawa cia uhuthiri wa dawa cia kurevia stress onayo ni rakorwo iho sakorwo kirigwo tiriri uhoro ucio wa laptop chapa ya wira ora tokuri atire ndagitari thamu ni toko tukinyita ndagitari ora tokobire undu very basic ndagitari ati turi tuhi tunini no gathugume uguka munyiriri wathiaga parabora ni pa kana kenja irima no gaika ri mathugumo mami magokoka magathi magiokokaga makinya ri no ukoha hagatagate kamaguru guthiaga atia ona horo wa guthuguma kuo kwene guthie kahinda no gukuonia ati wina thina ta mundurume mbere ndaya ri hari kiga kimwe ona gutuika hini tugukiariria kwa nguvu na twaramaramie kiga kau ni kanini muno gakoragwo kerungu rwa thungi ya mathugumo na niko getagwo ngae ya thuri ndigwiciria gikuyu-ini kiari na ritwa riega na kega kau athuri othe onawe onanie ona njenga ici cieri ni candidate ya kiga kiu na andu othe mundurume gethi kana kari iguru kerungu rwa riri kerungu rwa thungi kanyitanitio na thungi na kega kau ke mawira ta matatu mana na niko tugutindirira muno hi muthenya wa umuthi mbere wira wako ri riria mundurume mari giko-ini gia kihiko ri kia wendo na mutumia wake ri ona gikorwo uma na mathugumo maigana atia ri ndagirirwo ni gutwira mutumia wake mata ndige kuhinga niko kahingaga haria gagekira buriki gagekira gikwiro ni ni ta muthigari wa riri wa haria muromo-ini akauga we mathugumo ngoja kidogo we aba urikie gakai kauri ni gakai very important na gutie mundurume otakari namba igiri hinya wa undurume okiuma na guku mirigo-ini ri ukiambata ri ukoragwo toshuru mumata ukiambata hiana toshuru mumata woka waigwo store ni hari ga store getagwo seminole-vesical getagwo gathebu ka hinya wa undurume na niko gatumaga riri we kwanja we mwanake munini ri niki no ni urorota niko akinyaga hindi waikara muno ugiciragia maundu macio ri
ugeka wet dream ukona ni warota rĩngĩ ũkũrota na maũndũ mahiana tarĩ ma kawaida rĩngĩ no kuona ta mwĩna mũndũ wonaga rĩngĩ wĩ 6 rĩ nake arĩ 7 kana arĩ 4 ni ugeka wet dream nĩ gathito kau getagwo seminal-vesicle ke haha mwena-inĩ wa ngaĩ na ke haha mwena-inĩ wa thũngĩ ya mathugumo rĩu nako rĩ na nĩ John no egũthiĩ na mbere ĩtũheaga mbica cia kĩga kĩu ni rĩu gakorwo nĩ gĩgũka nĩ wega mũno tondũ rĩu nako nĩ gatuĩkaga part ya game ĩno nĩ kaihũraga nĩ gatihũraga kaĩ rĩrĩ ũrarota rĩ karĩ kĩ kĩratũma ithe ti kũihũra karehe ũhoro subconsciously karehe ũhoro mũtwe kauga rĩu twĩna treasure rĩu rĩ ndeto ĩyo gagĩthiĩ na mbere na nĩ macuka-inĩ kanyamũ kau rĩ nĩ mũirue kana nĩ mũrũ wa nyina na the prostate gland rĩu rĩrĩa hinya wa mũndũrũme ũkoragwo wĩ stored ũigĩtwo hau thebo-inĩ ĩyo rĩ ũkoragwo wĩ mũmatamata ũgĩũka nĩgetha ũrĩ rũgo rĩmwe no hote kũingĩra thĩinĩ wa gĩko gĩa kĩhiko nĩgetha ũtuĩke mwana rĩ ka prostate nĩ kaminjagĩria tũmaĩ gagatwekũra o ta ũrĩa ũcũrũ waringagĩrĩrio tene kwanja wa gagacenjia pH nĩgetha rĩrĩ maĩ maya rĩ marika kuma mathiĩ na kũrĩa external rĩ maume na speed iria irendwo tondũ megũthiĩ rũgendo rũnene mũno wa kwĩbuti ithatũ rĩu koguo rĩ gakaĩ kau nĩko kaimbaga inadvertently ona kambagĩrĩria kũimba mũndũrũme akĩria 40-45 gakambĩrĩria ko kenyewe cells ciako rĩ ikambĩrĩria testosterone ikambĩrĩria gũthiĩ na thĩ nacio cells ciako rĩ ikambĩrĩria kũingĩha rĩu ũkona atĩrĩrĩ kanyamũ gaka rĩ nĩ karĩ hinga tondũ nĩwaigua kena mĩberethi ĩrĩ kena mũberethi umĩte na kũrĩa kwa mandacũ tũkĩmete ũguo tondũ nĩ gĩrĩtwa mũrakĩ discovery na hena mũberethi ũngĩ umĩte kwa mathugumo na yerĩ ĩgerete kĩ thĩinĩ wa kega kau kaimbaga gaita rĩu gegũita kũrĩa kwa mathugumo rĩ kaimba rĩ kambagĩrĩria layers kambagĩrĩria kahana ũrĩa higo hiana athuri manatũra higo makona kũrĩa thĩinĩ nĩ kwa grey hangĩ ha reddish koguo nako noguo kahana na kaimbaga kambagĩrĩria kũimba na thĩinĩ kaimba rĩ gakahinya mũberethi wake mũberethi ũrĩa wa kũruta mathugumo gakahingĩrĩria mathugumo kahingĩrĩria rĩ nĩkĩo guka we wa kamwana karĩa rĩ no menye kamwana kau nĩ kogĩ mũno tondũ nĩ ka observate ũndũ korwo nĩ gathikĩrĩirio rĩ guka we ndakinyĩrĩire kũgĩa na benign prostatic hyperplasia na kinyĩrĩre nginya kũgĩa cancer korwo kahĩ gaka nĩ gathikĩrĩirio koguo nĩ very important mũmenye maitho marũme ti mairang'a na matũ marũme rĩ nĩ mathikagĩrĩria na nĩ monaga na koguo kahĩ kau karĩ na ũndũrũme wako na athuri othe rĩ nĩ candidate a BPH benign prostatic hyperplasia ĩyo ya kũimba kũneneha kana kũimba na gũita mathugumo mũthuri rĩ akaremererwo nĩ gũthuguma o rĩmwe na mũberethi rĩ na parabola ĩrĩa ya gũikia hanene rĩ ĩgathiĩ ĩgĩcekehaga ĩngĩrekererio ĩrĩ hinga biũ nginya tũmwĩkĩre katheta na hĩndĩ ĩyo araremwo nĩ gũthuguma rĩ ndeto cia kĩhiko nĩ araithĩria kweri karĩa kĩrĩko headmaster wa ndeto icio rĩ nĩ ahotirwo tene rĩu githĩ kũu nakuo gũthiĩte thĩ no aratirũka rĩu no aratirũka ararĩ reke tũkiuge tondũ rĩu tũrakĩaria kĩrĩra no niĩ nĩ hoyaga rũtha nĩ ũndũ wa mĩaka yakwa ona nĩkĩo tugaga nĩ ũndũ wa icio rĩ atĩ nguĩ nĩ mahũa ma thuri nĩ mahũa ma thuri na nĩ irĩ kaũndũ gacio ũkona atĩrĩrĩ gagĩtĩo ũkona atĩrĩrĩ kũrĩa nakuo kũinũka rĩ kana gũthiĩ kĩhiko ndeto cia kĩhiko rĩ nĩ ciambĩrĩria gwĩka atĩa gũikũrũka tondũ gakaĩ-inĩ kau thĩinĩ rĩ ngaĩ-inĩ o ĩrĩa rĩ nĩ harĩ kajeti keho getagwo ejaculatory duct nako nĩ gakwamire rĩu gathiaga nako rĩ nĩko gatũmaga rĩrĩ hinya ũcio kiuma rĩ ũheo speed kana to force chwa torĩa rĩrĩ nyamũ ĩgwĩtwo injector pump rĩ ũrĩa ĩkaga chwa
chwa reu kanyamu karageto na kona gaitirwo gaitirwo nitakareida ni reu no amenya reu wakinya oguo ri maundu macio mothe mokire hau na ningi ri ni kararuto na hormones na niko kara communicate na mutwe ni uraigwa niko karauga reu ni hindi ya guthuguma we uhoro wa na gukurugama nigetha mathugumo matikanaumanire na hinya wa undurume niko kahingaga rugamira hau turithia tu gicokagia ciuria tukirikagira tondu o thiini wa ciuria ici ni hohoro uyu ukomeire ucio kauga atiriri hai noro aki Mungu awabariki sana because mnatufunza mengi. Anyway, my husband ena miaka 40 imagine nie ndiraga o muthenya tondu mambo ya ndoa kana athi maundu megi bedroom matters hawezi sitaki kutoka nje ya ndoa. Jerry anatoroya kume kuria all kalau akauga muthuri wake ena miaka 40 ndangihota uhoro wa kihiko na mutumia uyu ni araigwa riu ni akinyire handu aremwererwo pi ni atorio na kiu ki undu kionekanite muno na ungirwa murimu uyu niguo twitaga ucio mandaco niguo erectile dysfunction ni murimu tene wari wa andu magikinyia miaka 60 50s na kuna uria ni undu wa miikarire turaikarira mirimu iria ikuo ni cokete gukorwo ikigwa to a point ona miaka 30s ni urona andu mena thino na niki tondu ungirora health ya mundurume ugimirora ina nacha wamerwo nkomera maundu meri 1 gukoma kuria na ku move around agiko mundurume na thina na within those 3 haha niho hakoragwo na thina especially in this young generation ugrado aige I hope na nigo jugaga hari maundu maria tugaga check engine uhoro uyu wa mandaco niguo wagirwo ni gukorwo wi number 1 check engine na ni undu wa gukorwo 1 tondu thina specifically to korwo ni kiga kiu urona no ko muthuri uyu no ko ringi ena stress depression kana whatever it is igakorwo ni ramunyita mundu ata gukorwo ena pressure na tutire turamenya mundu uyu ata gukorwo ringi ena sukari mundu ata gukorwo ringi testosterone ciake kana ena hormonal problem tondu hormonal imbalance ino tindaga ukigwa mutumia wothe ino kimwariga ni njiragwo de hormonal imbalances no it happen hari athuri kiria ekwenda na kiria gerirwo and especially gikorwo ni akinyete hau ni agirwo ni gukorwo makiaria na akiono ni digitari mundu toyo specifically no agirwo ni ku umuthikiriria tondu no ko ringi ni stress tondu ngirora andu aria maragia ruthiomi rwitu ri matiri nimekoragwo ni we are entrepreneurs so to speak na ni undu woguo ni tuoyaga risk nene na over time risk no nene ni kinyaga handu nginyaga ku affect mwiri waku we mwenyewe specifically stress na mundu anyitwo ni stress de kuhota gukoma na kwaga gukoma kuri mundurume ni gukorwo kwina thina muno tondu ungirora what happens mundurume akoma pituitary gland ikoragwo hakiri-ini ni switchaga off ihorere na ni undu wagwa pituitary ki switch off ungirora hormone ihoetwo luteinizing hormone ni sajaga na luteinizing hormone hari arume kiria ikaga ithiaga testes-ini stimulate testes i produce testosterone na testosterone ici cia produce ni hori uhoro uyu wa libido na ki ukagira number 1 number 2 ni mirire itu tondu if there is anything iprovokaga kana ithukagiriria uhoro wa libido kana uhoro uyu wa kihiko ni kiria turaria it has been shown ati irio ici njohi ni affect testosterone oroiga njohi ni njuru muno njohi na ti njohi muthemba o uriku ni affect whether ne kihuyu kana iria nduru yes oga njohi ni inhibitaga testosterone to ni affect testicle na kiona andu aingi o ria njugaga haha ni ati ungimenya kunywa njohi andu ani magiaga gynecomastia nicio tugaga tari nyondo cia rume na testis cia kaikaja go shrink igakona testicular atrophy number 1 number 2 ukiria nyama choma no ukiria ici tondu njohi gitwaranaga na indo icio maguta mau matikoragwo mega tondu what happens mundurume onake ni akoragwo na estrogen no testosterone ikoragwo ci nyingi na estrogen hari mundurume ithiaga ka inhibit soka hakiri-ini ika inhibit testosterone ko produce na wona ya ngire wongerera estrogen ni ho rigi uhoro wa uritu kuongerereka niguo uhoro wa kwaga uhoro wa kihiko gukona thina exercise ni indo nyingi andu aitu matiikaga na reke ngwire okorwo he kindu
kiragia uhoro wa kwaga kuona kore mo kuona kimwire ni kwaga exercise. An average mo kiria okira athia wira-ini agatinda hau wira-ini na stress yake ngari murango-ini akaingira murango-ini ndathiaga. We know that ungiongerera exercise gukoragwo na ti exercise tu guthie twoe cuma ki exercise iria provetwo ati iteithagiriria uhoro wa kihiko na ngoro ni at least ukorwo 30 minutes o muthenya kana a minimum 3 times a week ngoro yaku ni irabata uga stress heart rate igakinya 120s for at least like 30 ukawalk ukathie treadmill ukajog ukorwo kana ona kuruga ni kuongagirira ngoro yo skipping iyo ikorwo ati ni tureka maundu macio mothe no muthuri uyu ni ekwenda specifically acekwo tondu mutumia is rightfully concerned no amenye okorwo hena thina most likely mundu yena thina muingi gukira uria turona uria turaigua tugire andu aya maturie ciuria ni morie na nkio twi haha rucini rwa umuthi na aingi ao otoria ngwirire maroririo ni atumia ao niguo cio kuririo ni mutumia ungiaroria muthuri wakwa ena thina ucio wa guthuguma na twathie Kenyatta akihurwo mbica na akirutwo thakame makirora prostate no muico maugire ati ni UTI na bado ndari arahona ona anyua dawa ni tukumucokeria kiuria kiu tugucokia ati ona twirite athuri oriai atumia no maramoria niki gitumaga bwana Njenga mudrumeri obitwo na hormone eretwo testosterone ri ni uyugaga ntakufa kiume mudrume ari urume mudrume akuaga na matanya no rume na ndendaga at any one point kuonania ka weakness kana no horo wa ma nikio mudrume onagiaga karuni na akahitha andu ake kukaya makano na riri auctionia mugunda-ini tondu mudrume unlike mutumia mudrume niendaga guikara akionanagia undurume ucio wake niendaga guikara ona akiguikaga na ni hormone iyo na ni Ngai watuheire na niwe mucogothi na no hormone iyo etumaga twike atia tutwike acogothi na riu kugita riu ri ni wega na ucio ni mudrume pio ni uria uikaraga na undurume ucio riu ni maconokaga ona na ndekwenda kuonania gwake ka weakness yo na kaigana atia ona hindi waremererwo ri no arageria guceria itumi ukaigua ni kunoga ni ngania agaceria gitumi no na thiini ni aramenya ni kuremererwo areka atia araremererwo ngambira hau reke ituikirie mudrume ona thiini o ibuku ria kiambiriria niwe werire Ngai ndugoke muno twenjaga tuikirie